Action. Gathesha mwanya mwirereri witwa kwa Mumbiza TV gakunyita ugeni muno na gacokia gatho ni wethia kana mbere na gutirorera we ukorwo subscribe te nitugaga ni Gathesha mwanya na muthenya wa muthi ngiri na mugeni wa mwanya muno ni akoretwo agitukenia guku mwena wa online ni arera nduma maria ringi andu ingi matendaga kuigwa ngunyita ugeni guku ni kwa Mumbiza TV. Hi. Thank you. Kama ndagwa Paul Shege. Ndiko maje kwa mwana ule wa TikTok na Facebook na Instagram. Mwanake muge muno wanyitire anyitire. Nyire kira makwa mati agina nginyita Rike kiona riu na nigwa matingia tuikaragira. Rike gira yitu no go mukihegeza wa mutu reto hathikire manyitire kirathire. Ngiuga ndimutari na kauge kana rake nyitire ri. Tondu mundu ni baida ari kwendagia athomu no ugi ucio wao hotire utoithietie andu. Ngicira kauge kau ndina ko thiini wakwa ri kangiteithia mami ate akangiteithia baba ate atoni ngwiraga ndathomithio ni bengi etagwo Equity. Baba rimetwo ni guthomithia. Ngikirigwo ingikirikia thukuru ri njai guteithia andu ria ndagiteithio ni mwangi wa Equity ri. I could be a very stupid person. No nikio ndigeragia muno njaria kaundu karia ngahota kwaria 1 2 3 ndeithia mundu ngiteithia kurigana field yakwa ya profession ndeithia andu here and there ndakimateithia ri me I'm good and go I'm good to go. Wow. Na nigireta muthaisi ni ndeithia andu kuma 10 makienda gutahwo na mahaya idea here there fegi twambia hau utakawira fegi kira tikite thomeire I did business administration ngika kindu gitagwo finance na riu ngioka ngirutite umira kundu kambuni cigana ona cia maru kambuni fegi cigana ona ngakiruta wira na ngimenya the common denominator model maya mothe andu ni matahirwo muno na kira gituma matahwo ri ni kurigwo ni kuremwe ri kama mathabu ndeka mathabu mao ri ngioka ngianjia kwaria ngioka ngimena ni ndari andu here and there na riu ngirora ngirora huko Mount Kenya ri twina content creators aingi ngioka ngiciria atiriri to Ngai akihete mugambo ri ni ndikiraga njaragia mundu gathia oguo ri ngiciria atiriri ngioka nyaji kwaria inye mugikenia andu mwena uri ari na ndari andu nikikatuma matahwo so I think the experience ni ndikite uhoro wa maroni na maroni ri gutiri biacara itari ndahe mundu roni na ni ndekire oguo rathie bengi kwa ndandikirwo ri ngice ngoretwo ngiandikwo ri ni njikaga atiriri ni ndiete ukiara roni ri haitu taga trading profit and loss account you prepare a trading profit and loss account riu prepare trading profit and loss ri ni ndiraka samaga prepare ndimo prepareagira ngamuricio iria cia wira wake ndigutire wira itoe no ngwire mawira nikio njugaga taru wa mbere ukiga ta wira wa duka nigetha ngira andu duka neigia duka ati wicie ni baita urenda duka neitha wigia minimart wigira andu point of sale ati ni amenya stock area ikuo na kiria wendia na system yako ya kiria wendia niguo kiria baita ukamenya na aria baita yaku niki no duka neigia ati ukigia duka ati wiciria ati uraiga duka ati ni undu duka menya ukihara ukunyira duka menya ukiha duka ndia mera mundu okone duka uraiga duka igira mutumia to rege ni ugira mutumia duka ruti ucio duka igira mutumia no njiraga andu atiriri mutumia ne kugira kwa ri mahitani tukuri mahitani ri bakora kurugeira ngi barathu kuma kuigira hau akwiraga ndu ya wangerire kwa njuke undue ngombo kiragira kwa njuke undue meidi duka ni njega muno ya kuria mutumia mutwe ni njira andu muno duka ni njega muno ya kuria mutumia mutwe akariganirwo nginya ni hagwo njuire akariganirwo ni maundu maingi so duka ni kindu kiega muno kagira mutumia ndu kaiga ati baita uigira mutumia murie mutwe enda cia njuire akoya hau enda kuruga mutu akoya hau enda kura nyama akoya hau na ndu geci ati uka expect ati kana hegero gacokaniriria muigire no mutigire no duka neigia duka ati ugiciria ati ni baita duka you know do the point of sale na because me ni drive model ya ridi ati ukiria ri wendio muthi ukiria uramenya waria ngiri ri no ria ngiri no uguthe kwetha mana meri thina ucio niguo thina wa duka wendia ngiri no uguthe waria ngiri no uguthe rugu dukamenya mathabu maku makiganana no kona mundu athie aha na nikiona andu ingi duka mundu igaga duka kinya duka muno gia gatiga so ikisina kuiga biashara ya duka ri iga minimart na wiga point of sale you know bring systems ore system wira ini ore wira ini wothe raruta ri bring system no hote ukokimenya ati rona mbeca cigana na undu ungi ni ndaregeria andu a buciri before tuthiete undu ungi niki yago ni andu wamenyire menda runi kana ni andu wamenyire matirateithika ni kuhiukirwo because okoraga mundu akokora mundu ati athia runi because I'm speaking about okora ngi mundu athia runi rengi maruni ma metagwo maruni ma rogo book a very expensive runi oya runi rwa ngirigana ukariha ngiri magana meri interest ukariha ci magana matatu na mundu cio arora ena cash flow njega ena hard security njega
niki areka arathie handu mundu athie bengi athie bengi o relationship na bengi ri akenya matikaraga tandu marenda kuoya maroni and that's the issue with Kenyans ni njira mundu atiriri ikara ta mundu arenda kuoya roni niguo agya emergency you have access to quick and cheap money no Kenyans muikaraga uguo ta igege Kenyans muikaraga uguo asa ni mundu akaragia muikaraga uguo ta igege ukora riki mundu ena V8 atarakuria ati no nyone 200,000 na ngari yake ni ya milioni 4 because Kenyans muikaraga uguo ta igege matiendaga gwiciria atiriri gathina kangiumira handu ri nguona mbeca astia and you better prepare nigo tariu tara gwatiriri andora tori ahono kutara gwatiriri kaba witikie Jesu akinya matuini ukamwaga riu nikijuga gatiriri kaba wiharirie kuoya roni wakinya handu roni rwagari kaba ukagakuoya no iharagita mundu raki ta mundu kuoya roni because tariu mamu anyu ngero muthe nikio tangika tariu ukigwa mamu anyu na muthe nikio tangika maundu mothe by then nigetha kinya athie thibitari kinya mwana waku ni arora muthe kasi ta nikio tangika Luke mutura kufu magatangira you get expensive money mukare money korea because I'm saying something ugithi gukombe ngiriga na handu uhe na interest ya 4% na riu on the other side this man of again 7% uhe 4% zikire ngiriga na icio wari hande mero ukajeta mwana kwa gwitu gicagi betagwo kamwa inoga tega huko ukajeta kamwa inoga because you not be able to pay but Kenyans they do matipuranaga kuoya roni Kenyans don't plan Kenyans matipuranaga kuoya roni matengera kufu daika ya muico niguo akwa niguo mundu akombire hara ndo marafeel atiriri okay you know reka content ino na njira njega ni urakorwo uki-intimidate rigi nginya andu akuru tondu ni juga nginya ukiuga mundu wa miaka 35 agirwo gukorwo mundu wa 40 umenye ni gukura akua ndiguga ringi te gutiga ni he mundu kinyi miaka 35 atari na kindu twario ma ucio ni mundu hohaio ona koiga taru wina miaka 50 na nduri ngiri by the way adama ngata me I want this to people take it na ndera yego nigo ndo mathikiririe ukinyine miaka 50 nduri na ki wigite handu no thaici uria nyama muthenya na nduriaga ng'ombe uria ya mburi okana ni ndiria ya ng'ombe ria nyama yake ya mburi na ndari kindu yite ona thina ri gutiru ndu angi mana ndimeki ati na nigo magekire mana thina ri mathiro kwa mbeca cia korona guku en magatahwo na makaiga mathina maingi muno yokora mundu wi miaka 50 ri develop a saving culture develop a saving culture come down develop a saving culture ukona saving culture no Kenya masikoragwo uguo ni kuiva kwa ina maana kuiva na mundu ngimuria ndari kindu angihe mwana ona ndari kindu angihe mwana it's very bad yale metikete no kule ndu moe to nginya tonge ati uri under 35 kule ndu moe nginya no utonge na miaka 50 ati 50 wakinya 45 utane kindu gitagwo passive income ri we ni gukuora ku we ti giteithika okay kama utafanya na mikihe kinogire ya mwiri ona uhagwo ni pressure wakua ona wakua ni pressure nona mundu ogora mundu 60 na be nda ona besa no pressure ihoire mwiri niki tondu he is doing we ukinya miaka 45 ufati ukoro besa ciaku iko ikirehe iko gigikatea ikire and how can we do that nenda isi miaka 32 ri ngoro ngikora kamugunda ngaiga ngikinya 45 ugoya buroti ithatu ukaiga wendi ithatu wake emwe no kinya 45 nduri undu ati niguri 35 na ikorwo atikiria aturare kiria thukumire muthenya ucio we tweherere jeherera we jeherera ungiaguthi wira wiki imwe ndungiria you are wrong whether you are very wrong you are very at 35 ungiaguthi wira wiki ndungiria ni wararira kana hore mamu anyithe mugicagi jeherera ha no cio kwanza ni mundu wina family to ni weekend akiri kuiva akiri mareka matanyuaga ni aria matanyuaga ungiuga tuge kwanza by the way unwa matanyuaga no hiki mahuritie odi but then me I want to say mundu wothe single musara waku fathi 50% na digo if you are single and you are paying whatever you get on income save 50% to Kenyans mutindaga go save ni undu wa maica mathutha-ini muikaraga uguo mundu hohai uguo wakana mundu me hohai uguo gutiri undu wahana ndasi vaka ndekaga ati akiritie uguo akiritie uguo gutiri undu wahana na akiritie uguo ne miaka 45 50 akirigwa renda atia akikuire ngoro ringi ni mawira maria ringi anageria ni kuria mariago ndinakwe tau ici haha ni urite ngiri haha aya mugiri hada marita mundu ngiri haha ngiri na ndage ukururania na ndogo gicagi mamo njuga mamo njoko mbeca cia kanitha ri mwire ndie nguku ndukahe mamo anyu mwire ndie nguku mwambie uze kuku riu ndugateithie nginya muci tondu wirathuma mbeca muciaru mami wanyu marugamite na ndungata gicagi ni mbeca ciothe wona ni gutuma gicagi arugamite na ndungata ni manigo mekaga gicagi ni gurugama na ndungata ni ndathite handu harambe ati atumia moka hara gicagi kurugama to mama wanyu gicagi ndigo ukigwa mama wanyu kuhuria thimu wa gatano ni mbeca ragwite ndakwira ni ciake ucio thi kurugama na ndungata
ndiramwira ma niguo gukoragwo ndiramwira ma niguo gukoragwo tondu ndakorire mamire sorry to say ndagä kuigua atugite ng'ombe gacaũ gaka gaciarwo ngathi kuhe mũhunjia mami niguo ndarigua akiuga ndio nä kä gatå ng'ombe yaciara kĩhombo arendia kĩrĩa cia nyama but she was very categorical ati ng'ombe nä yaciarwo ngathi kuhe kä moĩ gũtonga nĩ Ngai and we need to differentiate the religion na kä na ũtonga ona you know nani is an atheist ni uyu ni atheist uyu wetagwo atia uyu mutongu muno Elon Musk is an atheist there is no correlation Ngai ni arathima Ngai kire aheaga thayo and the Bible says God gives you peace that is beyond human understanding no ni andu hohayo same Bible itwiraga first fruits wakorwo kirutira Ngai and then wathi wateithika ri ndona ngirigana ukaruta Thanksgiving ni ndutaga gicunje for information ni ndutaga gicunje no ndingiruta gicunje ma sister yakwa ina thina ni sister yakwa ndingiruta sister yakwa amwengethere mwana thukuru gatwara mbeca kanitha na mutungatiri ciake arathomera junior school kaitari hakiri kaitari hakiri wewe wetawira hakiri nguri wetawira hakiri sister yakwa ri mwana ni gatirwo thukuru wanda ucunje twarire muhunjia na ciana ciake ithomagira Juja preparatory no tawina hakiri gutira hakiri but I think that is it that's why you are getting it wrong na mwafatara mundu kumwira maha niho muhikaga mathabu ha niho murehengecera mukona ataha maruni niho ndirako ha ni tukwaria tondu ni gathi gwako giro wakana ici no gia tuciarie no gia tugathi gwako gicikona ici no gia tugia atia tuciarie tondu ni mehingecire muno no gia tondu ni mehingecire muno na mareria jingo bakoma na marega ndi mahure bara ya mwiri kuma na marega ndi mahure bara because they don't plan wow content ino ri umikite kwa kahinda kaigana atia riu ona ni he mwanake witagwo KK wa Kiguyu Nation TV ucio no athikiria kenje na mundu mau wina mongira andu ri no meke atia nie ndio mwena thina ucio he mwanake witagwo KK wa kuria Kiguyu Nation TV ucio no wanjirira mundu mau wina mongiaria ni wateithia ki ni wateithia ruriri nie ka na hale tukonaga ukinyuirira mai ri wecirie te gukana kaidia kau niä nä ndä ma mä korobi ya ngurumo mia mabama makä bama twathiä å guo ndathä korora nä ndoka må ciä rä niä thiaga korora mä korobi yakwa rahana atä nä mä meru ä hana atä ngä cia njikere hanja nginya tå maä harä a ngä aria ngä ona nä må rakaria tå maä tå rä a njiguaga nä ngå ri tå thonge harä na marä two rakorwo kä ingä rä ra ta Wanjirå ta kä ä yo nayo rä idea ä yo nawe gå ka atä tarä thä comment wone nä guo kå hana ndaiga Wanjirå me kemira kä ingä må no Wanjirå nä må kä aria å guo nä ahå rithia kemira harä a Wanjirå nginya wa thaa ici kana wa tene na ndaria kaå ndå nduä tarä Wanjirå itå nä rä citakwo ä tagwo Wanjirå wathi amirire na bana ciothe nyå å gä thiä gå ikia guoko å guo rä å kaigua kuma na ngamu å gä thiä kå rora å guo nä kemira kä igå guoko-inä me kemira kä ingä må no nä kä ndå ragia må no å gä twä ra no ndiona na Wanjirå tarä kemira me kemira kä ingä må no wow kwä hä ndä ndakuonaga reke tå coke thutha hanini kwä hä ndä ndakuonete gwä gå kå online Paul Chege na nä kwarä na ngucanio we gatagatä gaku na family yanyu thaa ici muhana atä na rä rä a makuona å gä ka content ino rä marauga atia aca ndimendete muno na ciana mitu ndimendete muno no nikia ni nditigagwo na henwa na ndigaga mundu ki ni ndigaga mundu ngona nditigagwo na henwa nditigagwo na henwa ena gathina ri nako na no okita social media wa mbere ngimwira uguo ugaga ukatwi naguo ndaugaga ukatwi uguo ugaga ni ndenda ngarari nganja ithi na ni cia na ni mukuita evidence nganja ni cia thiri na ciana mitu ndimwendete gukira nyama no ngigwa ati handu na gathina ri ni ndo ingioka hau na makamera ingimuthi hana makamera manyi matakataka thi gwe sarume wito ngamuteithie ndimwendete muno na theiria makuona gika content ino ri marauga atia makena muno by the way ni uthiete iguru muno ona content yako wikaga atia I'm just there to make people funny and learn I'm there to make people funny and learn na riu tondu ona ndende nyoro ni kuina mena maina merira ri ni kuigadire ai ndende nyoro ni mundu ihaki ni ndende nyoro ni gukora ni aji kuruta mikiha okuru ni bathi uko ngibanga ta ura ndende nyoro ekite kimano icongwa ri ora tuko tugibanga kaundu kariku na ni ngai ni hotangi maundu mothe ni agututeithia guci gathi kiarunire kwenda ni kwenda ujeta ru umuthe ngona uje tutwarie ruhoro ucio wa
wa financing rũni rwa mĩgũnda rũni rwa people need to understand na nĩkĩo ndĩramena ndĩreka mũcango harĩa online manjangĩre ndĩra tũgũkaga bethe mwĩroreri ũmũthĩ nĩ ũndũ tũtarĩ na time no nĩ ngũkorwo ngĩetha Paul Chege rĩngĩ tũndĩkaga bethe content o ya kĩndũ kĩrĩa wakorwo kĩ-introduce harĩa reke tũke rĩu haha kũgũra kĩrĩa kamera nĩkĩ kĩragũtũmire ũgũre kamera ya 250 na ndũrĩ na mbia icio niĩ rĩ na we nĩ ũtũthomagĩra ũhoro wa kũhũthĩra mbia iria mũndũ enacio niĩ ndĩ na ciakwa 50 rĩu atĩrĩrĩ na ndikwenda gũtirĩ ya 50 ũronire mũngĩnjiki ndĩra kameruni Paul Chege mwanake wanyitire kotorie ndĩ waĩ andũ aya menda indo iria njega nĩ ndĩ wangĩre waĩ ngiuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ciakwa 50 rĩ part of the financial model ngiuga atĩ ingĩra andũ aya mandeithie mahe mũndũ igana it not be kana andũ aya business manjikĩri mũndũ ngiri na ndĩtondĩ na romereri rĩ nĩngona kĩndũ kĩrĩkũ handũ ha gũthiĩ Ngai rĩ ningĩ mũkũhoya ti kũiya ngiuga atĩrĩ mũngĩnjikeria mũndũ ngiri na rĩo methaici ngiri 70 maikĩtie cikinyĩte ngiri 70 already na andũ citigarĩte cigana rĩu cigarĩte rĩu ndĩ na mũcango ũcio hwainĩ kĩrĩa magacanga rĩ no ndĩrenda gwĩkaga ng'ano ici cia financing na ndĩrenda gwĩka atĩrĩrĩ ndona tawe hau ũkinyĩte na no ngũ-host he mũndũ wĩ thukuru ũrenda kũhana tawe don't think he mũndũ wĩ thukuru ũrenda kũgũra kamera ta gaka how have you organized this no ngwĩta ndarĩria mwana ũrĩa wĩ thukuru how gũkinya haha nĩ mbeca it's all finances how do you pay your housing how the business is ndĩrenda kũingĩra rĩrĩ success in terms of money, how do you capitalize this in terms of money? I think that is it. That's my plan. By the way, no ratu citũteithagia atĩa na coka cirĩ cigana. Anyway, ona ngwĩciria nĩ time tũtarĩ nayo niĩ ndĩragwethaga nĩgetha tũkorwo tũgĩka nginya video ya ithaa rĩmwe ũguo no tondũ tũtirĩ na time nĩ wacemania na andũ angĩ harĩa na mo interact nao. Aya mwĩroreri witũ nĩ tũgũkorwo tũgĩetha Paul Chege ũmũthĩ no kũhutĩrĩria tũkũhutagĩrĩria no ngũmwethaga tũkorwo tũgĩka show nene akorwo agĩtwandandũrĩra wega mũno wĩgiĩ content yake nawe mwenyewe as Paul Chege no tondũ mũthĩ tũtirĩ na mathaa maingĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmwetha rĩngĩ so for today enjoy this nginya hĩndĩ ĩngĩ mwĩroreri witũ ngauga bye bye. Thank you. Kata.